Ta hũra mbica wakĩte mũciĩ na gwĩtheremia na thutha ũcio gũgakĩa mũthenya ũmwe ũgekora ũgĩkoma hema-inĩ. Ũyũ nĩguo ũma na ruo rũrĩa rũtũngĩte cũcũ Rĩndia wa Njũgũ kuma itũra-inĩ rĩa Mũthĩga mwena wa Rechau Bondo na kũrĩa mũtũrĩre wake ũcenjetie na gũtuĩka wa ruo na kĩagago na mũthia ngoro yake ĩkainamana. Arauga gwakĩire ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ no ĩndĩ mũciĩ gwake gũkĩgĩa ageni matatanyĩtwo na ona matemenyithĩtie makĩambia kũmomora nyũmba ciake, akiuga ndeto ĩno nĩ ĩmũrigithĩtie na njĩra nene kuona gũtirĩ riboti oro yothe ĩmũkinyĩrĩte ĩgiĩ gũthamio gwake. Rĩu nani nĩ ũndũ wa ũrĩa ndagwĩte haha thĩ rĩu niĩ ndimenyaga nũ wanjoire kĩambĩrĩria kuga mbu rĩu nĩgetha ngĩteithie na andũ mahote gũka. Nĩgetha moke matũteithie, tondũ marĩ thigari nyingĩ mũno marĩ na mĩcinga ona tear gas. Oho cũcũ ũyũ augĩte ngero ĩno nĩ ĩcoketie mũtũrĩre wake na thutha na njĩra nene, akiuga hathara ĩrĩa athiĩte nĩ nene ona makĩria. Ciamomorirwo ikũmbĩ na nyũmba na riko, ĩkĩambũrwo nyũmba ya mwanake na riko. Na cioro na kwa ngũkũ na kwa ng'ombe ona mbabu, yaani na njĩra nguhĩ maũndũ makinya matano. Cũcũ ũyũ nĩacakaĩte mahiũ make kuoywo na kwerekerio kũndũ atoĩ, akiuga kiugũ gĩake gĩtigĩtwo gĩtarĩ ona kĩ thutha wa mbũri ciake itanyihĩire 15 na ng'ombe 6 kuoywo no andũ aya. Mũgũnda ũyũ wa Simon Ndumia nĩ ũrĩ title na nĩ ũrĩ indo iria ciothe cihũthĩkanaga na mũgũnda, na gũgĩkĩrwo bacon na tũgĩkĩonio itoka citũ cia mũgũnda ũyũ, na tũgĩ separate wo bara nĩ mũthuri ũrĩa ũkoragwo aregeire gũkũ wĩtagwo John Kĩboi. Kuma hau nĩ akĩonirio gwake nĩ mwena wa kĩanda. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo ona thaa ici mũrona kũhana ũguo no kũrerio no gũgũkua mũndũ nginya tũkinye nginya na kũrĩa marenda tũiganĩre metahĩre harĩa tũtoĩ. Nĩ ndeto aikari a itũra rĩrĩ mamĩkũmithĩtie na njĩra nene makiuga nĩ kĩeha kuona cũcũ ta ũyũ akĩnyamario rĩu makĩenda kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩgĩthingatwo. Ithuĩ ta itũra no twende mũthuri ũcio rĩ onio hake nĩgetha haro nginya itũra rĩ yage. Rĩu twerigagwo atĩrĩrĩ, kũramomorwo hihi amomokerwo arĩ igũrũ kũmomoke agwe thĩ. Ũndũ ũcio nĩ watũhinyĩrĩirie mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ ĩhoete thirikari kũingĩrĩra kuona ona manageria gũkinyĩra ũteithio kuma kũrĩ maobitha a wathani wa matũra no ĩndĩ matirĩ mona umithio o rĩrĩ nake cũcũ ũyũ arathiĩ na mbere na kũnyamarĩka. Rĩu mamomora na nyũmba magĩtwĩra atĩ twamũhe thikũ nini mweherie indo ici ciothe nĩguo rĩu twerirwo na nĩ tũgũka mwakorwo mũteheretio tũgũka rĩu ona tũti tũcicine. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũthĩga mwena wa Rĩcaũ Bondo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.